Tuthome rugano na niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Paul Rufus. Ndĩrathoma rugano rwa mũkata. Rugano rwa mũtigairĩ Gibson Kioi wa Irimũ. Gũciarwo: mũtigairĩ Gibson Kioi wa Irimũ aciarirwo mweri 22 mweri wa gatatũ mwaka-inĩ wa 1987 itũũra-inĩ rĩa Kĩgoro, Maragwa Ridge, Murang'a County. Nĩ aciari ake nĩo mũtigairĩ James Njenga Magua na Irene wa Irimũ Kioi. Ararĩ mwana wa kana. Maciaranĩirwo na Susan Wambui, Sospita Magua nĩwe Magua Kioi, Penina Wanjiru, Francis Mwangi na Emily Waithĩra kana DJ Emmy ũnyinyi wake. Mũtigairĩ Gibson Kioi wa Irimũ nĩ arerirwo ta ciana iria ingĩ na nĩ athĩkagĩra aciari ake. Nĩ ateithagia wĩra wa mũciĩ ta kũrĩma na gũtungata mahiũ. Gĩthomo: mũtigairĩ Gibson Kioi wa Irimũ nĩ ambĩrĩirie gĩthomo gĩake cukuru-inĩ wa Kiugũ-inĩ Primary School mwaka-inĩ wa 1994 nginya mwaka wa 2002 rĩrĩa ekire kĩgeranio gĩa KCPE. No nĩ ũndũ wa ũrĩa endete gĩthomo nĩ acokerire kĩrathi gĩa kanana cukuru-inĩ wa Kĩambamba Primary School mwaka-inĩ wa 2003 na akĩhĩtũka wega. Nĩ acokire agĩthiĩ Nairobi kũrĩa ambĩrĩirie kwĩruta ngita o agĩthiaga na mbere na mathomo make. Kanitha: mũtigairĩ Kioi Junior nĩ abatithirio mwaka-inĩ wa 2000 kanitha-inĩ wa ACK St. Luke's Kahuho, na thutha nĩ acokire akĩigĩrĩrwo moko mwaka-inĩ wa 2002. Mũtigairĩ Kichukui o akĩrutaga kũhũra ngita nĩ aingĩrire bandi-inĩ ya mamawe nĩwe Kamande wa Kioi, na magĩthiĩ na mbere kũruta wĩra kwa ihinda inene, na thutha ũcio akĩrũgamia wika na gĩkundi kĩa Orchestra Kabiti Boys, wĩra ũrĩa ararutaga nginyagia kũhurũka gwake. Nĩ ararekereirie nyĩmbo nyingĩ ta Nĩ Ũnguaga Wana, Kĩrimũ Taniĩ, Suicide Note, Hypothermia, Mũndũ Wĩna Hĩa na ingĩ nyingĩ. Ndwari: mũtigairĩ Gibson Kioi wa Irimũ aratũrĩte na ũgima mwega wa mwĩrĩ, no kũrĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ wa 2024 ũyũ tũrĩ, nĩ ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na akarigitĩrwo thibitarĩ-inĩ ngũrani ta Beacon of Hope Mission Hospital Ongata Rongai na Guru Nanak Nairobi. Kũrĩ mweri 28 mweri-inĩ wa ĩna mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ, nĩ aguthũkĩirwo nĩ ndwari ya naihenya na agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Ruaraka Uhai Neema, kũrĩa atangĩkĩirwo agĩcoka agĩtũmwo thibitarĩ-inĩ ya KU Referral Hospital na agĩkoma. Nĩ athire na mbere kwamũkĩra ũrigiti. No kũrĩ mweri 29 mweri-inĩ wa ĩna o mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ, mũtigairĩ Kioi Junior nĩ ehĩirwo nĩ mwĩrĩ na kũrĩ ta thaa 3 cia hwaĩ-inĩ nĩ ahurũkirio nĩ Mwathani. Mũtigairĩ Gibson Kioi wa Irimũ arahurũkire ena ũkũrũ wa mĩaka 37, 37 years. Nĩ atiga mwana ũmwe wa kairĩtu na nĩwe Rita wa Irimũ. Nĩ Ngai waheanire mũtigairĩ Gibson Kioi wa Irimũ na no amũcokera, rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Nĩ tũrakwendete no Ngai arakwenda makĩria. Hurũka ũhoro Kioi Junior na mũini tũrendete. Thank you. Mũthuri ũcio nĩ agũrĩrwo wega nĩ tondũ nĩ